Mbunge-inĩ ya bũrũri nĩkuo arũgamĩrĩri a yunivasĩtĩ itiganĩte mauma na gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo kĩbarũa kĩnene kĩrĩa mauma nakĩo arĩ gũtarĩria nĩkĩ kĩngĩtũma mongerere bithi ya arutwo. Do you think Kenyans will allow you to transfer additional cost to the poor household even during these harsh economic times? Yunivasĩtĩ cia mũingĩ cia Egerton, Moi na Nairobi nĩ imwe cia yunivasĩtĩ iria igwetetwo gũkorwo irĩ na mathirĩ maingĩ marĩa matarĩhĩtwo. Imwe cia yunivasĩtĩ ici ikĩrĩkana rĩa mũico ciongereire bithi nĩ mĩaka-inĩ ya 80. The national government budget for 2020-2021 financial year was reduced across ministries and government agencies, which is really massive and which affects funding for university education in a big way, especially the ongoing projects. Thirĩ ũrĩa yunivasĩtĩ ici irarĩrĩria arĩ wa makĩria ma ciringi birioni 34. Noguo makauga wona maga gwĩtĩkĩrio kuongerera bithi, nyingĩ ciacio no itahirwo amu matirĩ kũngĩ mangĩruta mbeca. And therefore there is likelihood of a go slow in some of these universities when we reopen for face-to-face conventional teaching and learning. Ndereti ĩno yũkĩte rĩrĩa arutwo metereire kũheo mwerekera wa kana mathukuru nĩ makũhingũrwo. Ndereti ĩno ĩgĩũka rĩrĩ na arutwo hamwe na aciari marateta matiũĩ kũrĩa mangĩruta bithi kuona maũndũ maingĩ nĩ maharaganire o rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wahutirie bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.